Adio, era la lucchi di chietù. Ndeto si atimia kuhiki atimia li. Na arume kuhiki arume li. Ni shaitani ulatuwa dama. Shaitani takomaga. Liuli mutimia kuhiki ya mutimia merane yate. Kaate mudhuri ya hiki mudhuri. Isho ni ndeto si ya goma na si ya shaitani. Na ndeto itake hote kakafuru liyoyo. President William Ruto ya president. Museveni yara ugire arume kwa onoba kwenda kuhika niyele maanyitu mahingiru. Mashi alamu wana mahinguru luma inuke. Nangwe shijani ya hali yawega. Na ningu atrere ungeigua viu viu no nginyo hikie mudurume ore ongere mume muthie mukahikaneria ruraya kana uthie ruraya wacaria muthungu hikie kana atimia na omathie kuria kungi ndeto cio kugwitinge hotekeka tondu ni ndeto irare kana na kirikanero na ikaregana na mitugo itu na muturire witu ta gikuyu na andu a Kenya kwa Julian kiriko justice for Jeff Leuli kidiki eno horosio na ni mwega ni rathio wega na riu kidiki tu thirikari imwe riu kidiki ekwaria no jari riare miru na ndale yare mu oguo ri horosio ni rathio wega mwana kio ciacari rio haki yake tondu ni gukwagireire kumenya ke ni kiramurire aikohe mundu hihi urekire mitugo ya kuruta mundu ri ungimwoyo oeru hatuere yagireire ndimucokeria ngatho na ndimwire guku mwe welcome uguma uga ni mukwenda mukage nyumba imwe nie ndiri rongendera ruta ndire mwana ndirathomithia no igire ngiuga mutumia akwa ni pastor tutiri na maundu maingi koguo ri ndaumira wira mungenda guka hwaini umwe ri karibu nie ndi haha na ni munyi ndigagira gucokia kiuria na gutiri undu nie ndigitigagira tondu nie ndi mundu wa kwaria ndeto ciama na njiria ndu tunie njaria kuma ngoro yako kuria andu makiugaga ni ndiagirwo ni kwaria ngoro yakwa marenda henanie na hake miromo cukari nie wira ucio ndikaruta ndathuthuria ni andu a Kenya ni kwaria ndeto ciama na ngwaria ma matuko maria mwathani akunjiga moyo koguo ngirikia njokerie eroreria aitu na thikiriria ngatho ni guthikiriria mathaa macio maingi ni ndacokia ngatho na inyuĩ ndimwĩre ni ngatho na gutirĩ mbara twĩ kĩndũ kĩmwe tũteithanie bũrũri ũyũ nĩ witũ ngwenda kwĩra andũ a nyũmba itũ tũikare twendanĩte tũiguanĩre tha na tũtikanetĩkĩre tũgayanio tondũ hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ twanyitana ta andũ a kĩrĩma twĩ kĩndũ kĩmwe tugukorwo twĩna hinya thirikari-inĩ ĩno maũndũ maitũ biacara citũ na nyũmba itũ nĩkamĩtĩ ĩyo ĩtongoragio nĩ profesa wĩtagwo Mũnavu na ĩna maprofesa maingĩ mũno wa profesa kĩama wa University of Nairobi principal witũ wa Kenya High gwĩtwo Virginia na andũ angĩ marathiĩ rũka Kenya yothe maroya maoni na marerwo nĩ andũ CBC ĩna mahĩtia maingĩ ta njohi ya mũtu no itanya nĩ rĩega kamĩtĩ ĩyo ĩratũrehera kĩndũ gĩtagwo interim report ĩrĩa mwendaga tene kwa magathĩti habari kwa ũbubi ĩgĩcokaga gũka habari kamili magĩtwĩra maoni marĩa twoete rĩ andũ marenda junior secondary ĩikare primary tondũ icio nĩ ciana itingĩthiĩ twarwo secondary itikinyĩtie na gũciĩtwara secondary nĩ ngarama nene mũno na gũtirĩ na secondary cia kũigana nĩrĩo president etĩkĩrire muktasari wa habari tũkĩamba tũkĩrũgamia tũkiuga junior secondary school ĩikare o primary na nĩ ũndũ ũrĩa ahanyũkirio gũtarĩ mũbango rĩ nĩkĩo kwĩna mathogothanio macio tũrakũrire thĩna mũnene mũno mũndũ witũ na nĩ tũrageria kũhũrana thĩna ũyũ na nĩ thĩna twakorire wĩkĩrĩtwo nĩ andũ arĩa mathire tondũ mekire kĩũndũ mahanyũkĩte gĩtarĩ mũbango gũtarĩ mũndũ marĩirie rĩu ithuĩ tũrekorire twĩna mathĩna maingĩ mũno marĩa tũrageria gũcokia raini maũndũ macio tũgũthiĩ tũthondekete o kahora riboti ĩyo ya gĩthomo nĩ kuma mũico wa mweri ũyũ na nĩ ĩgũkorwo nginya na ndũmĩrĩri kana recommendation ũrĩa tũgũthondeka yunivasĩtĩ citũ rĩu nacio yunivasĩtĩ ciĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ itirahota kũrĩha nginya mĩcara tondũ nĩ twekĩrire yunivasĩtĩ nyingĩ mũno gũtarĩ mbeca nĩ kũrehe maumĩrĩra ma riboti ĩyo nĩmo rĩu mahotithia president na thirikari yake gũtua tũgwĩka atĩa no njĩre andũ o ũrĩa maratwĩrire CBC ti kĩndũ kĩũru nĩ kĩndũ kĩega no nĩ kwenda marekebisho maingĩ mũno na marekebisho macio nĩ magwĩkwo no nĩ tũrakĩrire minister atĩrĩrĩ
mwana wothe urathie junior secondary angikorwo muciari wake ndari na uniform ndakaiga tucukuru ni athomene ri athomaga nayo tondu uniform no nguo tiere mutwe ati ni kugiria athome kahinda muciari ehariie kugura uniform ya junior secondary school gutikage mwana ona umwe guikara mucii mwana ni athome ona arathomaga nayo kamuira maundu maya mathondeketwo magire na wiki ino nitukurekereria mbeca cia junior secondary school nitorabete tukarekereria cia primary na cia secondary cia capitation riu ya itigarite cia junior secondary school nigetha cukuru cihote guteithika no ngwire ni mahena thina tondu marekebisho mekirwo utabite guikarwo thi stakeholders matathikiririo tondu magirirwo mete arimu mamathikiririe mete aciari mamathikiririe mete anene a githomo mamathikiririe mathikangiririe macoke moe maoni mama professor na andu aria angi mamenye CBC ni guikara atia no tugakiuga mwana ari gugiciarwo ri teyagu gutirwo tugigika ri agiciarirwo ugaga kionja kia mwene ri uri CBC tukumioyo uri akihiana tugerie kumirunga ngai atuteithie tuone kana ni gukaraini na ni gukaraini na gushije tuthiete ubu mbere ni tukumicokia raini na arimu ni makuiganira ciana ni kuiganira aciari ni makuiganira na ni guka wega ukigweta u harimu mufango wa arimu tondu na wathie thukuru citu cia primary ratio ya ciana hari arimu iri no ta ithina iguru murarona ati ni undu wa gukorwo mukiongerera arimu thini wa thukuru citu makiria mwena wa primary mundu wa ari kare maina reke ngwire turakorire thina munene muno ko tuli guona no tu rebo ruri tu thie bururi uke no tu tingekiura tondu na ithu ri jamba na tuli arume arimu kurari thina munene muno turandikire arimu ngiri mirongo etatu na ithano 35,000 teachers undu utari woneka kuma riria Kenya yahibwo yathi mwako ucio ngi tukwandika andu angi arimu angi 35,000 undu ucio tugiciria tukihoya kura twendaga arimu ngiri igana rimwe ria ikumi na ithathatu 116,000 twatanyite tuhurane na uhoro ucio na miaka iri no riria turokire turakora makumbi matiri kindu turona uhoro ucio ndungihotekeka na miaka iri na nyendaga kwaria ndeto ciama tondu icio nicio ituraga uhoro ucio ni wa miaka itano koguo tuguthie twoete arimu ngiri 35 kahora kahora tukirikia tamu ino ya mbere tuhetwo tugikinya mwaka wa 2026 tukorwo gap yo yari moyo yothe ni tukavete na tukongerera na koguo juge ari mone tukuthwoete twina ari mu ngiri magana mana ari a qualified mathare wira koguo na twoya cio 150,000 116 120 mari okuo kutoka ki hope na cio private school ni kuma absorb na ari agina makiga mawira mao meka tuition meka maweka ndini tukoya tukuhota no horo cio ni turaruta na no kuritu tondu bururi ndukiri mbeca no twina kiria gikuoneka no tuguthie tuongerere ratio ya arimu kahora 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 nginya ikinyaniro ria yagirirwo ni gukorwo ihiana excuse atwa kithomo mbere tutero makithomo ni tafadhali ibwega muno nontu bwa intervention ya thirikari gukonene na Meru University ituje kurai na kathina gakanene lakini gukurukira thirikari thinanira thirire Meru University gwe campus bamberetie kuntu kugwitwa Marimba Farm na ere gwatirite Marimba Farm ni Ministry of Agriculture ere farm ya research na ng'ombe ni baete Meru University 50 acres community ni itikiritie lakini pati kumba gwaka nontu batiei title na kwena thina itirerewe kana ndi Meru University ga kwenda ku pull out na turirwa kwi partners bareje tabakenda gutetheria kwaramia university u at the Marimba Farm and they want to pull out ndije in intervention ile kudirikari omba kudidia kenda Meru University omba kwarama itonya Marimba Farm maru by Meru University ntogolodaka rira kurare na thina gatagati